Ngai we Ngai, Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima na kĩa muoyo ĩ, no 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 no, Ngai Ngai Ngai, yeah, that is an amazing song. Mũini ũcio wa rwĩmbo nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Njugaga mũhũre rũhĩ, ngona angĩ marandora ũguo. As if I am from Jupiter. Huh? As if I landed from Mars. As if I landed from Neptune. I cannot fathom. Yeah? So this week on Tuesday, something happened that got my heart traumatized. Ndaikara ũguo thĩ, ndaririkana, ngaigua ndahahũka. Njikarĩte ũguo, ngaiguaga as if my legs are feeble. Yeah? So, on Tuesday, early in the morning, nĩ mũĩ wega, nĩ twathiaga mathiko kũrĩa Machakos. Na tũgĩthiĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ, mũndũ ũgwĩtwo Ngamini, augire ĩ ndingĩtigwo no nginya ngone kĩrĩa mũrathiĩ gwĩka. Tũgĩthiĩ harĩa stage ya matatũ nĩgetha tũgethe Nissan ĩrĩa ĩgũgĩkua acirika a kanitha ũyũ. Nĩ mũĩ wega tũtingĩaiganire ngari ya kĩmemia. Yeah, because that is a unroadworthy vehicle, as I always tell you. Na twathiĩ twetha Nissan, Nissan ĩrĩa yonekire, ona yo yarĩ close to your vehicle. Koguo kĩmemia no wĩhũrĩre rũhĩ close. Ũguo nĩ kuga yo yarĩ njerũ gũkĩra yaku hanini. Yes. Koguo ndũgakĩone as if it is an achievement. It is not. Tũgĩtonya acirika othe a kanitha ũyũ, nyina wa Njeri na nyina wa Sipora makiuga magũikara harĩa mbere nĩgetha makinye mbere witũ. I have never heard that. Yeah? Ngari ĩkindĩrwo andũ, it was almost 23 people. A 14 seater, andũ 23 makindĩrĩtwo hau. Ni tũgĩikarania haha na mũndũ ũgwĩtwo Ngamini na nĩ ndigagwo nĩ kĩĩ ũnjethaga ũguo. LGBT, LGBTQ? I cannot fathom. I cannot. Aikara haha hakuhĩ na niĩ. Aheage matũhũhũ atĩ nĩ arĩ athiĩ Machakos handũ hetagwo handũ hetagwo Kavindi, Kavindi, Kavindu. I cannot even remember. Waugaga hetagwo atĩa? Handũ heho ũtanakinya Komarok. Maĩ mambataga ũguo kĩrĩma magaikũrũka. I have never seen that. That is a demon of Nywethi that visited that place. Away from those stories. Tũthiĩte tũrorete hau, ndereba ekĩra ngia ũguo, ngia ĩgĩkwama gĩbeti-inĩ kĩa nyina wa Njeri. Reke ngari yambĩrĩrie kwĩĩkĩra ngia, ĩgecokia ngia ningĩ, eh, ĩgathiĩ neutral. I have never seen that. Rĩu nĩ twambĩrĩrie kũhana ka twagĩa tension, tension, tension. Wasipore hau no mbura auga, "Woo, woo, this is a coward." Ngamini nake nĩ anyitire nda, akanyita nda yakwa, anjĩraga ithe wa Nderitũ, we are dying. This is also a coward. Huh? Niĩ nĩ kwĩyũmia harĩa njugagĩre mbu na thĩiniĩ, because as a man, and I want to teach you, and according to Men's Conference page 36B, it states well, a man should not make woo sound. A man only ũngĩrũmwo nĩ mũbuto, nyororo ya mũbuto ĩngĩkũrũma handũ heho, just make the loudest noise. Hau nĩ wĩtĩkĩrĩtio. But for this case, you need only to call the Father who is in heaven. Rĩu Ngamini nĩambĩrĩria gwĩta cũwe wahurũkire mĩaka mĩthiru. Nĩambĩrĩrie kuga mbu anyitĩte ũũ. Twakinya harĩa mbere rĩ, ndereba akiuga ngari nĩ yagĩra. A passenger, a new passenger boarded. Guess who? A police officer. Police officer carried as an excess. Ningĩrwo njikare haha ũguo hakuhĩ na ikanga. Ikanga narĩo rĩthiaga rĩnjũnĩte kĩharo ũũ. I've never seen that. Eh? Mũthigari nake nĩ akuo excess nena mũcinga. Ngamini nake akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ikanga, hingũra tondũ mũrango ũyũ nĩ ũrarega kũhingũka. Ngamini athiĩ kũhingũra ũguo. Akĩgucia trigger. I have never seen that. Mũcinga ũkĩrathũka pa! Rithathi ikiumĩra across my ear, ĩgĩthiĩ tonyete ũguo, ĩkĩhũra hau ũguo the roof of that car, that Nissan. I've never seen that. Macio mathiko nĩ ndakinyire thũkĩtie thuruarĩ. I have never seen that. So ladies and gentlemen, continue praying for this church. Yeah, ndikwenda kwaria mũno. Ithe wa Njoki, ũka ũhunjie, ona andũ matirĩ makũigua.